Kei tuhoe ni undu wa kiugo twagucokeria ngatho muno Mwathani ni undu wa gutwe mahinda maya na gutumenyerera na guturehe guku kanitha-ini nigetha tukorwo na ngwataniro hamwe na atheru aria angi othe. Ni wega muno ni undu wa makanitha mothe maria monganite getha maigue kiugo giaku muthenya wa umuthi nitukumahoera getha muhunjia wothe ukurugama arie kiugo kiria kiumanite na hariwe na ithue uthondeke ngoro citu nigetha tuhote gukinyita na gukiigua na gugiathikira na ukorwo ri hamwe na ithuĩ mahinda maya mothe twinamo. Na ririkana na aria mangikorwo makienda kuigua kiugo giaku mahinda maya na matirakiona na matirakiigua kana ni maingatitwo kuria magirwo ni gukorwo kana ni marathinio ni mabũrũri mao, Mwathani umagitĩre na umamenyerere na umahe wendo waku ngoro-inĩ ciao na ũmĩrĩru getha mahote gũtoria ihinda rĩrĩ. Thank you Ngai, especially ni undu wa gutuhe so many young people makorwo hamwe na ithuĩ aria Mwathani umurutĩte kiugo giaku na ukamekĩra